Hello, Hello. Wanjohi. Wĩ mwega Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ? Nĩ kwega. Oi, pole sana. Ũhoro waku ma nĩtũrakĩwona gũkũ mĩtandao-inĩ. Rĩngĩ no ũkĩndiganĩra twahũra thimũ nawe tene ndetagwo bro wa Maĩ Mahiũ. Ĩĩ ndiagĩkũmenya. Bro, no rĩu nĩndakiumire rĩu kĩrĩa kũhũra thimũ rĩu ngoragwo Facebook ndĩtaga Bro Favor Mkenya TV. Ndiakũririkana. Rĩu ũrĩ Maĩ Mahiũ kana nĩwathamire? Niĩ ndĩ o Maĩ Mahiũ ĩ. Rĩu nĩmuona atĩa rĩu maũndũ? Rĩu tamba ũnjĩre atĩ Wanjohi witũ. Mũndũ ũyũ ona tũrĩkĩtie gwĩka ũhiki mũnene ũguo no agwĩka gĩconoko ta kĩu. Kamaka. Rĩu rĩ. Ndona wega atĩ mwanĩke rĩu aconoke. Na rĩu nĩwe nĩweka wega mũno nĩ kũmwanĩka. Ũndũ rĩu mĩtugo tũirekĩte rĩ. Gĩconoko rĩu nĩkĩambuma thutha. Ti hĩndĩ ambĩrĩria. Rĩu no gũkira ndĩrakirĩte nyone kana nĩagũcenjia. Koguo atũrĩte agũthakĩte. Rĩu nĩndĩronire atĩrĩrĩ. Igana nĩ cigana nĩngumĩra ndakũnjĩka mathaũ rĩ. Na reke ngwĩre rĩu nĩ hĩndĩ woete step njega mũno Wanjohi. Atũire hoi. Ya kumĩra na kwĩyaria. Rĩu ndeyaria biũ. Tondũ rĩrĩ. Mũndũ ũyũ rĩrĩa wamũhikire ndwamũhikĩtie e wa jeshi. Arĩ wakwa. Ai wamũhikire wĩ mũtumia waku no mũgĩka ũhiki mũnene mũno. Kamaka gĩconoko. Na ndagĩrĩirwo gũgũtĩkĩra advantage. Na ndagĩrĩirwo gũgũtĩkĩra advantage atĩ ahane ta areka. Ona rĩu thaa ici mũtumia ũcio tondũ auga mũthuri ũcio mũhikĩtie ena mũtumia ũngĩ rĩ. No mero nĩkarekondetwo hau. Nĩkarekondetwo social media. Referee nĩarekire atĩ? Nĩ gakĩrĩ online ona ti referee ũrekondaga. Nĩ makoragwo me live. Waigua gakiuga atĩa? Karauga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio wa nduthi ena mũtumia. Atĩ na bado rĩu akoya mũtumia waku na ena mũtumia wake. Rĩu atuĩke wa kerĩ. Atuĩke wa kerĩ. Rĩu nĩ ndigĩtwo ũguo reke ndĩyo hake Ngai. Kenyans mamakĩte mũno Wanjohi witũ. Marauga atĩa Ngai ũĩ na nĩguo mokĩte marĩ aingĩ biũ. Nĩ maramaka mũno makarũgũria Ngai mwathani Wanjohi na nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ maũndũ na ndũrĩ. Ũru na ndũrĩ. Nĩkĩĩ gĩgũtũma mũtumia ũcio amwĩke ũguo? Matharaũ moru mũno. Rĩu we no ũcokie mũtumia ũcio tarũ thaa ici ũguo ekwanĩkwo Kenya ng'ima atĩ angĩhana ta hera no ĩtĩkĩre kũmũcokia. Ndangĩcoka tondũ nona nĩoetwo na ti maũndũ marĩa mekĩte. Twana twaku. Rĩu agũthiĩ tũtiona nĩoe tondũ enacio tondũ rĩrĩ. No rĩu kĩwatho ndũngĩikara na ciana itakinyĩtie mĩaka 18. No rĩu tondũ ti ciana nene rĩ. gwĩ twana tũigana ndatigĩte wagĩaka mbere wageta Evelyn kana ũ? Eva na ũ? Na Jiani rĩu nona ti tũnene. Ti tũnene Wanjohi. Rĩu no ikare nacio tondũ rĩu kana kau karĩa kanene nĩko kau ka 6 years. Na nĩko nona ingĩikara nako no nona tondũ nĩ kairĩtu rĩ. Ingĩikara nako gĩceria. Ona noguo na ciana ciakora no igakũmenya nĩwe baba wa Wanjohi witũ. Rĩu rĩ kaba kũyũmia mũbratha. Nĩguo. Na ũnyũmĩrĩri na wĩra nginya kĩrobia ndatuĩkire mũtungatĩri. Kĩrobi nĩatuĩkire mũtungatĩri. Ũkĩmwĩra kĩhoere nĩguo kũhana. Rĩu we mongĩenda atĩa Akenyans no ũngĩmera atĩa tũrũ bũrũri mũgima ũhoro nĩ waku ũrarĩrĩrio. Tũmakĩndeithia ũrĩa kĩgĩka twĩteithie mũndũ ndaigua ndĩtayo. We nĩtũramenya wĩ thĩ mũno na nĩtũramenya Kenyans no kũrĩ andũ aingĩ megũgwetha thutha ũyũ. Uruta majikĩrio no kone kanyamũ. Nĩndĩramahe na rĩu nĩmangĩkĩenda gũkuoya ona ta rĩu. Nĩ mũkũrũ waku rĩire raini na kĩbandĩ gĩake. Koguo no yandĩke rĩu kĩndũ matikague nũ ũrĩ nayo nĩ ningĩ nayo. Nĩ ona magũikĩrie kĩndũ. Koguo ngĩtũma mone rĩtwa rĩngĩ nĩ mami waku rĩire raini na ID. Koguo nĩ ningĩ nayo ndĩgũthiĩ kwa mũndũ. Koguo mangĩthikĩria rĩ. No wega nĩgetha ndĩhe hinya. Rĩu Maĩ Mahiũ kana mũtumia arĩ okuo we. Niĩ bamĩrĩ yakwa ĩrĩ okuo wega Wanjohi. Na nĩ wakira mũno kana nĩ wĩra wa gũikarĩra. Nĩ wĩra ndaingĩhire nĩ ndagĩire TV ĩtagwo Bro Favor TV. Ona ũhoro wa twĩko tũkĩaria ku nĩgetha twĩre Akenya makũnyitĩrĩre. Niĩ ndatiga kũhũra thimũ radio-inĩ rĩ. Ĩkĩtagĩra kũ? Ngoragwo online. Nĩ online. Na we nĩ ũgũtonya online Wanjohi. Wanjohi online nĩ njega tondũ rĩrĩ.
no iguteithie muno nu weri tore ku ni nene mwathani riu ni ngwenda wethane na andu ta Njeri Bemba ona twaiko twarekania nake ori mwaranirie akuonia horo wa kuingira mitambo-ini nekoragwo online ucio ndari nginya Facebook ciothe akuonie tondu wa Njohi ndugetigire Facebook ringi riu ku ni ku andu othe morire niguo ona rugano ruru rwaku turaruanira ku nginya TikTok na ni guku tatatangathaga muno guku tatutokire ru media citu cia online nikio tanjigua muno riu nie ndita Bro Favor TV na niwe tumite kunene wa Njohi nikio turagwetha riu ona media-ini yakwa ri ni ngugeria kwariria Kenyans ndimere makuhurire thimu na twikire ona namba eno yaku na bado tondu ni nginya governor Gatahi ni egukunyitirira kahiga uyu wanyu kahiga etagwo kahiga Mutahi etagwo kahiga ndu uyu wa Nyeri Mutahi ucio ni nyona ni murata waku nginya ana kunyitirira uruta wira uriku thaa ici Ngai no twende onake akwambararia nigetha mutumia uyu uragwika giconoko ri agakuroraga rimu akarigo uyu ni mundu uria ndatigire ngithi kuoyo ni mundu ungi kiria gwika ri ni guconoka tondu nake ndabatie cirie aroyo ni mundu na mutumia tigukorwo riu mundu ucio wa nduthi ungimuhe ndumiriri iriku ucio riu wa nduthi ungimwira atia Ngai ureke mwira ri no ndimwire Ngai amuteithie na ndimwendere kĩhiko kĩega tondu nĩaraũire mutumia wakwa itarĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte niguo na ndĩmũrathime tondu niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai na ndirĩ njeri ona rĩ kũingĩra mĩkononi niguo rĩu kwa hinya wa Ngai rĩ niguo no ndĩmũrathimeire niguo we ndingĩhota kũraga mũndũ atĩ nĩarega mutumia wakwa na rĩu ithuĩ andũ a Ngai nĩtũkoragwo tũcũthĩrĩirie mũno tuone ũrĩa tũgwĩka na nĩtũgeragio mũno nĩ caitani akĩrigwo wa Njohi na twagerio ri kaba kũhũrana na magerio na tũhoe Ngai nĩwe niguo twĩre Ngai atũteithie na tondu rĩu nomenya rĩu Ngai nake nĩakoragwo atũrorete mũno niguo wa Njohi tondu ndangĩtũteithia ndũwe hinya rũcoke rĩmwe tondu ona mandĩko ma Ngai nĩmaugaga ũndũ wa mbere ndũkanoraga niguo na ndũkaneke ngero yothe niguo tondu ndĩrahũra kothi mũndũ wa Ngai buru paper ri niguo ngero ĩrĩa ũngĩiguĩte bũri magambo oi ndũgeke ngero wa Njohi nĩtũngĩrakara wĩ mũru no tũtingĩenda no nĩ tondu wa rĩu Ngai ahe hinya ndikende rĩu kĩndĩmũrathimire ndĩmere maikare wega nĩmatindĩkane na kũu tondu magerio meragwo nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ niguo wa Njohi witũ onawe tondũ ningĩ ũrĩ mũndũ wa Ngai na nĩũthiaga kanitha na nĩũtungataga rĩ biũ magerio no nginya magũkore manoka maingĩ no Ngai agatũnyita nĩageragia ũrĩa wothe ũkweherera ũngai-inĩ nĩgetha ũmume thutha akĩriguo wa Njohi wa kĩgogo-inĩ gũtirĩ tũkuma mũcukani thutha tũkwĩhoka Ngai nginya mahinda maitũ ma mũthia niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra kuma gũkũ gwitũ kwa Bro Favor Media kana Bro Favor TV rĩ tũrakwendera thayũ ũgĩe na thayũ mũingĩ wa Njohi tondũ mũtũrĩre waku nĩ mũnene na future yaku nĩ nene ndukaninirwo ni mundu future wa Njohi tondu twakũmenyire ũtahikanĩtie already mutumia nĩ ndĩmuohorete riu we wĩhe thayũ na ngamwĩra atĩ niguo maikare onake ũrĩa marenda gwĩka tondu nĩarakĩonire ũcio nĩwe mwega ndirĩ mwega rĩ akĩriguo reke matũranie na thayũ niĩ ndĩramahe thayũ wa ngoro maikare o wega matarĩ na thĩna niguo wa Njohi Ngai akũrathime wa Njohi na nĩtũikara tũkĩaranagĩria namba ĩyo nĩyo yaku ĩyo nĩ yakwa yo ĩngĩ nĩahanĩte gwĩka wambe ũtũmĩre ĩno ĩngĩ bibiũ ĩyo ĩngĩ ya 27 rĩ kamũira ndĩthiĩ rĩrĩ ndahũra ndaigua ona nĩyendirio ĩro yo nĩ mũtumia ĩyo tiga nayo nĩyendirio nĩ Safaricom yo nĩ mũtumia ũraria gĩmbaruya nĩaneanirwo no ndĩrĩ thĩna gwĩka ũguo amba ũtũmĩre ĩno kwa ihinda rĩ nĩndĩthondekithia rĩu niĩ nĩngũhe Kenyans tondũ ũhoro waku wothe rĩu nĩũgĩtambire Kenya yothe rĩ ndũkamake ndũngĩmenya nĩ atĩ Ngai arenda gũgwĩkĩra wa Njohi maragwetha mũno nginya andũ metaga mũthendegenye
Ndega nyane ndiko ore na kohaya mu ayo wa moto. Acio othe we ndutige mathaa mangĩ magĩkinya ũhoro waku tota gũkorwo wĩ mũnene andũ magĩgwetha. Koguo no anjĩte ngũmekĩrĩra ndĩmere nĩ twaria na Wanjohi na namba ĩno nĩ yake, arĩa othe maramwetha tuĩkaĩ wa kũmũhũrĩra mwaranĩrie. Nĩ makũnjĩra mahena ĩno nĩ yaku namba? Na nĩ ngũmĩcĩvu ndũkamake ũtũmĩre ĩno. Mĩcĩvu na niĩ ndĩ ta Bro Favor TV nĩ ngũmahe ĩno yaku ya 95. Rĩu nĩ wendaga Kĩrobi nĩ okaga kũhonjwo? Kĩrobi nake ndigũkĩmũhũrĩra thaa ici mũhunjia Kĩrobi nĩgetha akwarĩrie. Na brother Mofa ndagĩũkire na kũu rĩu? Brother Mofa kwanja aruta mbucĩrĩ. Na no ndokĩte nginya ũhiki wake na kũu Nyandarua. Maũi mũndũ wa Ngai ndũkamakereke kwanja rĩu nyambe njĩre andũ nĩ twaranĩria ndĩmahe namba ĩno nĩgetha makwarĩria Wanjohi witũ. Makĩnjikagĩria kĩndũ ma? Na magũikĩrie kĩndũ. No mere nĩ nitĩ nayo gũtakwĩra rĩngĩ. Ona magũkĩigua kĩario ũraria ĩkorwo nĩ maratũthikĩrĩria. Marekondere thengiũ Brother Favor. Thengiũ mababa itũ. Thengiũ mũno Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Bro Favor TV. Bro Favor, God bless you. Thank you.